Nikurumirira waro uria ukungagio arimi a kahua kuhitukira brokers na arimi guthie hathara nene undu uria rigucungiriria ambunge matiganite kuga ni makurugama na arimi a kahua niguo gutigirira arimi aya ni mona umithio urimi-ini wao. Matongoretio ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria. Abunge amaugite ni magutemania ndereti ino bunge-ini niguo gutigirira gutiri kahua kariendagio mabũrũri-ini ma nanja gatari gathie niguo murimi wa kahua agacire kimuhuko. No ndogota kunina thina kuma kuri andu itu no horo wa kahua. Koguo ni tukunina horo wa brokers, ni tugwethera nginya ithĩ ici tuciko cikithira kahua kuma kugo milling makahe guku horo wa processing peke yake. Tiri undu ungirema angikorwo hari na wendo. Na tukite ta njumbe aria marathondeka watho na aria magirirwo ni gwika nginya amendment watho-ini uria wanakorwo uriho nigetha tutigirire arimi aitu ni twamahe mwihoko na nigetha mathina maria maingi twinamo na uhoro ucio nginya wa gu support agenda cia president tutigirire ni cia kinyanira. Abunge aya no maugite ni magutigirira arimi a kahua mathomithio njira iria ciagirire hari urimi wa kahua niguo urimi uyu ugacire kaimana. Ni tuguthomithia nginya andu aitu horo wa organic farming. Umuthi andu aitu aria matuthomithitie ciana iria maciarite ndicio turahe basari na ni twamunyire kahua na turenda kumahe witikio ati angikorwo ACR ni marahota kugura kilo ya kahua ciringi 800 ni kuonania tungitikira kahua gaitu gakaima guku kena value addition karostetwo nigetha tuwengutie cartels icio iturite ciugite ati no tutwarire karilu. No na gukiri uguo abunge ni moritie thirikari cia county nyite mbaru arimi a kahua hari kugacirithia urimi uyu. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.